kwe andu tuma na thaa ici ngiukai manjira atiriri wairanjo no menya ni uthakarite muno tondu ihinda rirari ho we mieri igana ona ukoretwo mundu utahana tari uyu ukoragwo hana no Ngai ni mugeni ahumbaga mundu grace nduonaga we noguo kwagiriire tondu ngikiona maundu ni meguthuka koguo as you saying atikoretwo karugendo kahuthu no Ngai akiri mwega na ni mwihokeku ni tondu gutiri undu uturaga uri mwega muno kana uri muru muno gutiri undu uturaga yes. Hey, it has been a tough journey. It has not been easy for me, but I thank God because finally we are here. Tugicokia ngatho. Yes. Brother, nigwenda gukwira kiugo tangirwo ni andu aingi ati ni kuri Ngai no na Ngai ucio muthomaga mandiko-ini tuthomaga mandiko-ini ati Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, Ngai wa Timotheo riu nie nimenyete ekuo ni kuri Ngai witagwo wa Waiganjo na witikio wakwa ni urandutire wira na njira nene muno tondu kuri hindi mwana wakwa angiakuire arothi ona nginya one of my brother akinjira kana kau ni araigua tangikaririze no ngikibwira nie no ndego kuonia gutura muoyo koguo Ngai ni ekaga na barothi Ngai ni ekite ni ndimukenie ni Ngai na ndiraigua kumwenda ona gukira any other time na ndiraigua ndi ndamusabu riu ni hindi ndiraigua ati ndina hinya tondu riri ni ndiraikara muthenya mugima ita ndirahurwo thimu ni mutumia wakwa akiheshia mwana ati ni ahiuhire kuma mahinda maria ndacokire Kenya na githicio ti Ngai na githikio tikima kinene muno kia Ngai nyigoretwo ndi mu biashara but for the last 9 months ni wira wakwa koretwo wa kwendia ngari na kwendia migunda ucio ni wira ngoretwo ngiruta ndikoretwo ngiruta galus ginya contact cia ateja akwa tondu ni manjagire ndambire kwehera wira-ini koguo riu gukiona ati ni njokete mawira-ini makwa ri githe to ngiugire Ngai arogathwo Ngai nyekite wega brother tondu mwana wakwa yarathuguma my son is passing urine na njira yake na riu ni ihoere ndahoyaga Ngai kamwana Ngai ati ngikona Ephraim agipass urine ta uria agireirwo ni ngaguthathaia na ni ngakwinia rwimbo rweru na ndakwira uguo noguo Ngai yake ana nguririkana wonka hano waturire guthie kioro ti kawaida barothi andu matige kuonaga undu ucio tari muhuthu brother kana gakwa kari na irima riari haha na rwaru wothe rwanda rurari rutune ni gucinwo ni mathugumo tondu maraumagira haha iguru riu ndakirira mwana ucio thaa ici ngona araingira woka-ini agatengera na woka akiugaga mbu ni gukena na guthaka ri ngaigua ngoro yakwa no yende Ngai gukira yani nginya ni arahota guthaka mwana wakwa arathaka ithako riria ritagwo ria ciana mwana wahanite thibitari tari kwao that is it amenyekete akamenyeka ni thigari cia gate gutiri mundu to Ephraim no umuthi ndenda kumiriria mundu wi handu ndimwire atiriri gutiri undu uturaga uri mwega kana wi muru gutiri undu uturaga there is no permanent situation in this world gutiri undu uturaga brothers. Thank you very much ni kuria Kenya tondu ni ndakihoire uteithio thutha wa ikariro ni muturire na ngigithie nginya bururi wa India no ndathie bururi wa India ndaikarire like 3 weeks na mwana wakwa areko operation ithatu andu acio ni marangenie to marande yani 3 weeks only na Kenya ni mekite more than mekite operation 4 kwa duration igana atia for actually there were 5 operations for a duration of 8 months na riu kuturagithire in 9 months mareka operation ithatu na mwana wakwa arathuguma na gutiri ndo akire interesting ndagitari manjirite njoke Kenya tondu mwana wakwa ni eguthuguma riu mutumia wakwa akinjuragia mwana uyu ni eguthuguma brother kaundu kau gatiari kahuthu no ngira Ngai ahe ugi tondu twathie twacoka mamburuta catheters maruta mibira mathambia turonda tuu na magitua haringi magitura tuinuke mutumia kwa njiri tutiguthie Paul ine tuone mwana ucio ni athuguma ngimona tuikaikara na tuikarange ona ndarathuguma for like 10 minutes no ngira Ngai ahe ugi ndabatire na ku iguru second floor ngikara ndagika 10 ngioka ngimara ngira mutumia wakwa ndagitari manjira mathugumo macio maikara ndagika 40 na gutiari kindu ta kiu maikara ndagika 40 makauma koguo ni tuinuke tuthie mukawa tondu twarikiania na thibitari nigetha rucio hwaini tondu ndege itu yakireo tuinuke nigetha tugicoke bururi-ini twathie tugikinya rumu brother mwana wakwa kenina ndagika ingi 20 ndari arathuguma no ndarora mwana ari ni ndona agithaka and then India is very hot kwina urugari muingi muno uguo mundu arasweat kila saa uguo kuluzi mai na guthuguma ti muno no thutha wa ndagika 10 ingi cikinya ndagika iria ndamwiraga hakuhi vote bas kiambia wasi akiambia korora mwana wakwa hindi mutumia akwa netunihire muno na ni makire muno but as a man and as a man of faith tondu witikio wakwa ni ati Ephraim ni egutura up to date na shaitani aigua uguo na tutire thihire mutumia akwa ndamurora ni onekaga ni muhinyiririku no ciakithira ndagika icio mutumia akwa agithie korora diaper na Ephraim no guthaka karathaka ikagia tuguru
Ahurirwo na mathuguma guku guothe maitho-ini. Wow. Ngimura ndikwirire. My wife cried. I also cried. Ni tondu wa kuona uria Ngai eka. Uguo ni ngwenda kwira andu. Thutha wa andu manene muno ni utheri munene uria urehagwo ni Ngai. Thutha wa andu manene muno brother. Ni utheri munene no urehagwo ni Ngai we wika. Tondu andu athi matingikihota kurehe. Ndakwira. Yes. How are you feeling as a dad, as a father, as a man? Uraigua atia no wakinyite handu onokorwo wina witikio. Yes. Na ni utumagereria. Ugakinya handu waigua mundu agikumereria ukona itarahitia. Brother. Itatari sure. Ndi undu ngwenda gukwira. Ithu tukoragwo turi arori aciari iria tuheagwo ni Ngai. Na ni kuri mushara thutha wa kurora. Na Ngai nyagaragĩria mundu gacira kangi nigetha umumenye we onake akumenye wega. Na niĩ ndiarĩ na nganja ona mahinda marĩa mothe ndiratũraga thibitarĩ ndera mandagĩtarĩ ona makĩnjĩra njethe alternative elsewhere nĩ ndameraga mwana wakwa nĩ egũtũra muoyo na ici no ng'ano harĩ inyuĩ na nĩ mũkariganĩrwo na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngatũma mũmenye atĩ Ephraim nĩ ahonete. Koguo gatikoretwo ke karũgano kahũthũ no niĩ ndirĩ ndakua ngoro na ndirĩ ndathangania. Ndũrĩ wakinya hau kwa ngoro. Ndirĩ ndakua ngoro na ndirĩ ndathangania. Na gwakinyire handũ Ngai akĩhe ũũgĩ ngĩkinya handũ ngimenya mathina mothe na marĩtwa mothe ma ndagĩtarĩ terminologies ciothe cia ndagĩtarĩ. Koguo na ngĩkinya India nĩ mandaragĩria na magakĩnjĩra na njĩra ũrĩa mwana megwĩka na ũrĩa maũndũ mothe megũkorwo mahana. So I thank God tondu Ephraim Ngai nĩ amũhonetie. Niĩ no njuge Ngai nĩ amũhonetie. Thengia atĩ nĩtũkorwo tũgĩkĩona ndagĩtarĩ for like 2 years ndarĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa ararĩ tondu mwana ũcio athugumaga ona gũkĩra iria ingĩ ndĩ nacio. Mutumia akwa ararutĩra wĩra kanitha-inĩ na mera we kuma hĩndĩ ĩrĩa angĩkoretwo akĩrera twana tũu tũngĩ twakwa twĩrĩ ũyũ nĩwe mwana ũrĩa arona agĩthuguma mũno gũkĩra arĩa angĩ, which is very true. And we thank God. Na nĩwe wonekete tata. That is it. Ephraim nĩ gwakinyire handũ nginya mutumia akwa akanjũria Paul mwana ũyũ ma nĩ egũtũra amwĩra tatiga wone ũyũ agatũra arĩ wĩira thĩinĩ wa mũciĩ witũ na ona thĩ yothe na bũrũri wothe ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai na ũguo nĩguo kũhanĩte. Yes. Rĩu ndĩrakaigua ndĩ mũndũ mwega mũkenu na rĩu ngoro yakwa ndĩrĩ na kũinama ngoro yakwa nĩ ngenu ndĩrerwo Ngai ũrĩa arĩ mwega na ũrĩa akĩrĩ mũtugi. Yes. Ngwĩciria na mũndũ wothe ũrĩa ũratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ araigua na gĩkeno tondũ rĩrĩa tũiguire ũhoro ũcio andũ aingĩ nĩ magũkuire na ũritũ mũno na o mũndũ agĩka ũrĩa angĩahotire nĩgetha tu atigĩrĩre atĩ he ũndũ wekĩka. Andũ nĩ monaga mbeca icio ta nyingĩ no Ngai agĩtũma cioneke inini tondu arĩ na bata na mwana ũyũ. Brother ngwĩre kiugo kĩmwe ũndũ ũrĩa wonekaga tũtangĩhotekeka harĩ andũ harĩ Ngai nĩ ũhotekekaga. Na nĩ ndahũthĩrĩte mbeca nyingĩ niĩ Kenya gũkĩra icio ciarĩ ciakwa ndarutaga na nĩ ndakinyire handũ ngĩra Ngai ũrĩa wothe ũrenda rĩ Ngai ũguo korwo twĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa twakĩheirwo mathabu macio nĩ ndaiguire no kaũndũ karitũ no ngĩthiĩ he Ngai tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ twaragia na uma mbeca icio nĩ cionekire na nĩkĩo njũkire nĩgetha njĩre wa Kenya thengio mũno Ngai aromũgitĩra na ndĩmahoyagĩra mũno andũ arĩa othe matũ-supportire nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai aromeka wega Ngai aromaririkana Ngai aromahitha thiri-inĩ ciake na akĩona ũru ũkĩmakora aromahitha. Na ningĩ mũciĩ ũyũ wa Kĩgoco gũkũ niĩ no njugire nĩ mũciĩ tondũ nĩ muoete itemi inene mũno rĩa kũnyitĩrĩra hamwe na family yakwa na ministry yakwa yo nyene. Koguo niĩ no njokie ngatho na njuge Ngai aroramia Kĩgoco Ngai arotheremia mũciĩ ũyũ nayo redio nĩ iguĩkaga thĩ yothe handũ yarũma tondũ oma ũrĩa mwanjĩkire kana ũrĩa ndekirwo ndatugirwo nĩ redio ĩno kana gũkũ mũciĩ ũyũ no njugire tu Ngai arogocwo tondũ ndingĩhota kũrĩha. Yes. Wow, amen. Na ngwĩciria mahoya macio no maratũma tũgĩthiĩ na mbere na gũtherema tondũ ũgĩthiĩ tũtingĩrĩte Nyĩrĩ na Mũrang'a na Kĩrĩnyaga ũgĩcoka ũrakorire twĩ Kĩrĩnyaga. I'm a fan na nĩ ndĩrainũkĩte gwitũ Naikuru na nĩ ndĩraiguire ta ndĩraigua Kĩgoco tene kĩrathiaga gĩathire na ha rũgongo na rĩu ndĩraigua nĩ thiĩte mũno ngĩcoka ngĩũka ngĩkora nĩ mũcenjetie mĩtambo tondũ ndatigĩte twĩ 104 ngĩcoka gũkarora na rĩu ndiramuona but nĩ fall it up na ngĩkĩona 98.6 gũkũ thĩinĩ wa Nairobi na ngĩremũkenie nĩ Ngai. Rĩu ndĩ gũkũ ndirĩ na ihoru tarĩria ngoro nyinamu kana ethitĩtie gĩthithi nĩ marĩ ĩragerera. Kwĩ andũ aingĩ mũno mena tarĩu he shabiki mwĩtagwo Esther Muthoni situation close to that onake no arĩ ona appeal ya kũhoya andũ mamũteithie. Mũndũ ũcio aroiga atĩ Ngai ũcio wahonirie Ephraim onake nĩ ekũhonia. Tamũhe kiugo. Ngai ũcio wahonirie Ephraim rĩ etagwo Jehova Rapha na nĩ mũhonania mũnene
na gũtirĩ ũndũ mũremaga na gũtirĩ ũndũ mũinainagia kĩndũ ndĩreraga atĩrĩrĩ Ephraim ndanahona nĩ tondũ wa mbeca iria cirabataranagia tondũ korwo nĩ mbeca cirahonire Ephraim angĩhoneire gũkũ no Ngai nĩ arendaga njuke nginya media-inĩ nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ ũcio ũguo Ephraim kĩrĩa kĩratũmire ahone wambe ĩmwe nĩ mahoya na nĩngwenda mũndũ ũcio agĩe na wĩtĩkio mũrũmu mũno na ndagathanganie na ndakaigue akĩinaina ngoro mbeca nĩ ikuoneka no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ we na Ngai wake rĩ maratwarana atĩa ndagakue ngoro na ndagathanganie na ndakage kũgĩa na faith tondũ Ngai nĩ arathima ngoro citũ nĩgetha onekana nĩ tũmwendete kana ona hĩndĩ ya moritũ tũkũmũtirika tondũ niĩ nĩ ndamũinagĩra ta rĩu ngĩina Ngai wa mwanya Ngai wa mwanya ndainaga mwana wakwa Odi rũmbo rwa thiri-inĩ ciaku ndainaga o arĩ Odi na niĩ ndiaga kũhunjĩra tũrahunjagia gũkũ nĩ tondũ nĩ ndoĩ atĩ niĩ ona gũthiĩte kana gũthiĩ atĩa ngwatanĩro yakwa na Ngai ndĩngĩinainio nĩ mũrimũ tondũ kau nĩ kaũndũ kanini mũno harĩ Ngai wakwa na nĩ anjĩkĩire na rĩtwa rĩake rĩrogocwo yes nĩ kũririkana ũgĩũka interview hĩndĩ ĩmwe ndagwĩtĩte no wahutĩirie ndeto icio before hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndĩgwĩta na kĩona okay SP na gĩkeno but still okorwo nĩ ũrahota kũruta rwĩmbo rũkaingĩra harĩ ona nĩ ta marĩ na and of course rwĩmbo rũu ndakwo ndathaka rĩ andũ ugaga atĩ ngoro yakwa ĩkanyitwo nĩ mang'ũrĩ ngaigua ruo ngoro ngaigua mwana ũyũ rĩ aciarwo ndakĩrĩ aramenya thĩ mwana ũyũ mĩrimũ ĩrĩa yathondekwo rĩ ti homa kana ngaĩ mwana ũcio nginya nĩ akinyire handũ arutwo higo you can imagine mwana wa wiki 3 agĩkwo dialysis mamĩta peritoneal dialysis ya gũtũra marima magathiĩ direct ndaini mathiĩte nginya higo-inĩ ngĩciria ũhoro wa ruo rũu ngĩona rũtiagĩrĩire mwana ũcio tondũ niĩ ndeithe nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ na niĩ ndindagĩra ruo ta ũcio no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ ũrĩ gĩtũmi hĩgo ya ndahoire atĩ Ngai we thito yaku ĩkoragwo na ihigo nyingĩ mũno na thito yaku ĩna indo ciothe iria ciũmbaga mũndũ nĩngwenda wĩkĩre Ephraim na tamenya nĩ ekĩrĩte Ngai arogocwo tondũ Ephraim nĩ arathiĩ kahinda na no njuge na gĩkũyũ atĩ Ephraim nĩ arathuguma na rĩu mathuguma macio matiracoka higo-inĩ onokorwo tũkorwo tũkĩona ndagĩtarĩ for 2 years gũkũ na India ndarĩ ũgwati-inĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩroke yes niĩ nĩ ngũgĩci no tugire Ngai ũcio rĩ Ngai ũcio waku no tũgũtũũria tondũ ũtũire wĩ optimistic yani nĩ andũ arĩa matakuaga ngoro na ndiũka mũtumia waku nĩ akuaga ngoro we tondũ atumia handũ akinyaga akona rĩu haha hatirĩ na mwĩhoko na atumia nĩ magĩaga ciana na nĩ maturaga na Ngai tu nĩwe ũmagĩrĩria mũndũ na mũtumia akona gakinyĩte handũ akanjĩra ai rĩu nĩ ndona maũndũ nĩ maritũhire na niĩ ngamwĩraga ta mũthuri ngamwĩra gũtirĩ ũndũ ũtũũraga na maũndũ mau mothe nĩ megũthira ngĩcoka ngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku nĩ ngũririkana ibuku rĩu rĩtwa Ephraim riugaga atĩ thĩna-inĩ ũcio barothi ũrĩ kũu no kuo gatheremera that is the meaning of the name Ephraim atĩ thĩna-inĩ ũcio ũtũũraga na ũrĩ kũu no kuo gatheremera koguo thĩna-inĩ ũcio thutha wa ndume ĩyo nene kũu no kuo tũgũtheremera nĩ tondũ nĩ tũtuĩkanĩtie na Ngai nĩ atwĩkĩire wega Ngai nĩ atũmĩte nyũmĩrĩrie ngoro nyingĩ mũno actually thĩinĩ wa Facebook yakwa ũcio nĩguo wĩra mũnene mũno ndĩraruta na andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra Paul ithuĩ tũrenda Ngai wa waiganjo na nĩngwenda kũmomĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ tũgũtwarana na Ngai ũyũ nginya mũico na tũtigũkua ngoro na caitani ende kana ndende no nginya tũhotane yes niĩ nĩ ndĩramakire tondũ nĩ ngũririkana wahũrire thimũ na ũkĩnja nĩ ũcokete na Ephraim sawa we ona ndũrona ta kwĩna kũngĩ arabatarania ona kone ĩkona check ups icio yani we gĩkeno gĩaku nĩ atĩ nĩ arathuguma tondũ ndangĩahotire brother gũkorwo na mwana ũtarathuguma rĩ ndũgecirie ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ wĩkaraga na mwana nyũmba na ndathugumaga na mwana ũcio hingo ciothe arĩ ona ndawa ndũgecirie ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ na nĩ ũkũbatarania gwĩkĩra na hinya nĩ mũtumia ũhũrire thimũ na nĩguo andũ maigue kaũndũ kau anjĩra nĩ akeneĩte mũno na nĩ arahoera Ngai andathime tondũ we hĩndĩ ĩrĩa ahikire kĩrĩ ũhiki na mũthuri wake akĩmũtiga to magĩire mwana mwonje na hĩndĩ ya athire mũthuri ũcio nĩ akuire no mũtumia ũcio anjĩrire atũraga na kana kau for the last 8 years anjĩra atĩrĩrĩ nĩ erirĩirie Ngai wakwa na nĩ erirĩirie gũkorwo ũrĩa ndĩraikara ta mũthuri tondũ athuri aingĩ nĩ makoretwo magĩtiganĩria atumia no niĩ tondũ ndĩ ndungata ya Ngai na niĩ Ngai nĩ andeithirie kũmenya kĩu nĩ kĩheo aheire rĩ no kĩheo gĩtuĩke maithori kweri
na nima ninyonete Ngai agika wega tondu ni atumite menyane na andu aingi muno kugera andu aria Ephraim tondu gutiri undu wega utari wega na uru waguo na nigetha aingi ni ngoretwo ngimomiriria na ningwenda kuga ona tutacemanitie no turavanga gucemania nao matigakue ngoro ni kuri na mwihoko ona thutha wa andu ari nene ni kuri na mwihoko na ruo rutituraga ruo ni ruthiraga na ni kuri Ngai matu-ini uria urutaga ngoro cia andu maruo tondu Ngai uyu ni Ngai wa mwanya. He is a special God. Yes. Hey, ni kigigigo iganjo otiganjugire Ngai ucio umuturire ni akugegetie na ni aronete witikio waku nikite ngoro yakwa wega tondu ni aronaga nduri mundu wa gukua ngoro na ningenaga tondu gutwikaga ati irora ria andu irora ria Ngai andu makirora mwana monete guthira weroraga akona mwana uyu ni egutura mugo so ona tukigirikaga na tugikuiguagira tha Ngai ni amenyaga mwana uyu no egutura muoyo na ningumuhonia ni tondu uguo niguo kwagiritwo ni akimubari kana akiubika ndaini ya mamu wao ri ni amwe ni amubangire uguo ithuo na tungirira na twike atia he knew na kiona ona mungirira mundu process tutingimenya uria Ngai arutaga wira wake ndarutaga wira ati na mbia ati na nikio oiga ti besha tukorwo nicio angiahoneire guku niguo koguo Ephraim hinde daikaraga ndakore gekanini hindi ugatoretio muno kana gakonekagirire ona he bica ndirarorire ndiraita maitho ndashitharia tondu muno cio wako ni ndronire bica icio ndona citiari njega ndakanyita guo ngera Ngai Ephraim we wi muhunjia munene muno we ni ugutura muoyo na we ndugukua na nie ndigwitikira ugaguthika we ni ugathika wi muru wakwa na nie Ngai we iguru ni iguaga na ona tha ici no araigua ati Ephraim ndagutwika thina kana ruo thini wa muturire wakwa na Ephraim ni egutura nigetha akomiriria ndeto tondu ni kwiroga keragwa na riu nake ni agitumita nacio ngoro cia andu aingi cigagikena tondu people are responding so much and I thank God na Wakenya ni ega ngoro yakwa ni gukimenda muno tondu makoretwo makinyandikira message tukorwo tugitorana hamwe wega na riu uhoro ukire mwega uhotanio no wa Ngai ito tukire turekererwo kigathwo na ngumo no gocike mucokerere yes kigo kia mwisho kiria